Waki wa farafara njerũ ĩrĩa ĩgũtuĩka nĩ itũũra rĩa Ngarariga rĩmuru nĩ ũrathiĩ na mbere ĩgĩtanywo kũhũthia mĩhang'o ya mĩthiĩre. Wathi mwerũ wa matũũra ma Ngarariga ũkĩhitha itu rĩa kĩmako na kĩagago kĩrĩa kĩgũmĩire aikari gũkũ. Tũrakora Ruth wa Ngarĩ gwake mũciĩ akĩanĩka mbembe iria aratanya kwendia wona ciomithio ahote kũrĩha thiirĩ wa ciringi 2500 iria ciĩrĩga gũkombwo thimũ-inĩ yake. Ni andũ atoĩ agĩtarĩrio ũrĩa acemanirie na ngari yao akiuma mũgũnda. Mũthuri na mũtumia rĩu ũrĩa makĩrĩ ngari-inĩ erĩ, no rĩrĩa ndakinyire harĩa bara erĩ-rĩ, nĩho twacemanirie nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩ mwega mama? Ĩĩ nĩ kwega. Haha hena maxi ĩ tũrathiĩ tũkĩheanaga ĩ na nĩ cia tũhũĩ na tũnetwo nĩ Safaricom tũthiĩ tũkĩheanaga. Ngĩmera niĩ ngĩrĩ nayo na ndĩna yakwa ĩno, nĩguo manjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu tigeyo ĩ ona wĩ nengĩ-rĩ nĩ mũndũ nĩ oyaga agacenjania ke. Niĩ ngĩkĩoya guoya-rĩ kũnyita-rĩ fahamu nĩguo yanjũrire. Rĩu yanjũra-rĩ nĩ wamenya rĩu nĩho ndamaheire ũhoro wa thimũ yakwa. Mũndũrũme arĩ ndereba nake nĩwe wagĩtwaragĩria mũtumia, arĩ mwerũ biũ ona kũrĩ ũyũ ona twaigaga nĩ mũthũngũ. Rĩu nĩ waigua rĩu niĩ ngĩcoka anjũria pini, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ pini, ndiũĩ gũthoma. Niĩ rĩ ithe ndigĩkĩrire pini, rĩu rĩ na maxi nĩ tũheirwo twĩna ũcio ũngĩ twakĩrĩ nake, no rĩu ũcio yake ndĩathire na ndakonirwo mbia yakwa nĩyo yathire. Yahurwo ndacokire ngĩkunĩkĩrwo thimũ ngĩnengerwo ngĩrwo rĩu no thimũ ũkagĩra kwa Safaricom. Rĩu ithuĩ na tũgĩkena na mũtumia ũcio nĩ tũkagĩra Safaricom, ona akanjĩraga we wa nyambura-rĩ message yaingĩra-rĩ ũgoka ũnjĩre. Gũkũ makiuga matiũĩ mekũrĩha mbeca icio nakĩ amu thĩna ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ makoretwo na nditi ya ndwari ya Wangarĩ ya mũrimũ wa cukari. Ngũu wa KRB agamugaga-rĩ ũyũ mũtumia angĩgĩikio-rĩ mbeca icio macianaga-rĩ metagia-rĩ baĩni-rĩ angĩkĩruta kũ? Ĩĩ angĩkĩruta kũ? To nĩ maheanaga wĩra acio akũu atĩ no makĩmwandĩke agĩtinagio. Makinya manini kuma haha tũgacera kwa Teresia Wambui ũrĩa ũratũtarĩria atĩ arĩ mũtego-inĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku na tiga athomire wara wa andũ acio ageni kũrĩ we angĩrarĩra na ritho rĩmwe rĩrĩa rĩngĩrĩrĩ ũgeni amu ndangĩrĩ na taitũ ya mũgũnda wake thutha wake kũrũgamio nĩ andũ marĩ na ngari ĩrĩa arauga yarĩ nene. Twĩna ũndũ tũrenda gũkũria na tũkũrie wĩtĩkĩre, ũrĩ kũ? Tũrenda kĩbandĩ gĩaku na nĩ tũrenda taitũ na nĩ tũrenda thimũ. Ngamera nĩ ona thimũ nĩ ona ndiũĩ kũrora na ndiũĩ kũhũra thimũ kwanza. Maũndũ ta macio ndiũĩ kũhũra thimũ, ndiũĩ kũhihinya ũhihinya ũũ. Gĩkundi kĩa atumia 20 a Ngarariga gĩthiĩte hathara ya ciringi 72,300 makiuga mweri wa kanana mwaka ũyũ maumĩrĩirwo nĩ atumia erĩ arĩa marauga maumĩte gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩĩtaga Muungano Community Development na atĩ mokĩte kũmateithia gwĩkũria kĩwonjoria. Fat lady and another slimmer one na nĩerũ na ũcio Muslim rĩ kwanza arahunjio na kabange igĩte kanitha ahunjagĩria andũ handũ ha gũkonia andũ. Nĩ marĩ na nginya brochures, nĩ marĩ na certificate of incorporation ya ĩyo Muungano, nĩ marĩ nginya na bank card tondũ twarĩ twa contribute mbeca icio igathiga igwa akaunti-inĩ. From that day mũthenya ũcio twetereire assessor nginya ũmũthĩ ũyũ they've never shown up, they've never answered our calls. We ũranyarira andũ arĩa akũrũ, niĩ no nyende tuonane nawe, niĩ tuonane nawe. Rĩu ikari aya maracanũra mũingĩ wĩikare wĩ maitho gũtikagĩa andũ mekũgwa mũtego-inĩ wa tũrĩa nĩme tũrĩa tũrahũthĩra wara ũtangĩcirio nĩ wa kũgetha kũrĩa matarĩmĩte. Atumia arĩa akũrũ tondũ nĩo marahenio mamenye wega mũno mũndũ ona ngari akora. Niĩ no ndĩmerire nĩ magakũra, kwĩna mĩkora kari mũno no Ngai nĩ ekũmĩneana matukũ nĩ matare. Nĩ nda twĩcũngĩrĩirie haho itũũra rĩrĩ rĩa Ngarariga aikari makĩyũria hihi bara ĩno yaya gũkorwo nĩyo ĩracũngĩrĩria ekinaĩ aya gũka thutha wayo kũrĩka amu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra matũũra matiganĩte na nĩ aya maramanyarira.
Ngiriforti Inoro TV kuma Ngarariga Limuru County ya Kiambu. Jitaguo Jenga. Hawaboi.